Aikari a Jacaranda, Donholm, Embakasi ya irathiro aria marurunganite makuite mitungi na ifandiko magiteta kumana na wagi wa mai itura-ini riri. Aikari aya maugite thina wa mai uria makoretwo makigerera ihinda-ini ria makiria ma mieri 3 mihituku niguo thina uria matoire naguo miaka na mihituku makiuga ona maikarite itura-ini riri kwa ihinda iraya amwao ari makiria ya miaka 10. Hende yo ri nigutiari na tuthina twanjirie riria andu manjirie kuingira guku gugituika turi itonga gugituika tutire na kura na riu tuona atiriri twenderea gukira ta Jacaranda tutikona mai ringi tukunyarirwo uria twanyarirwo miaka na mithiru tondu riu ni tuconfirmite na twina nginya evidence ati rimwe mai marahingwo makinya haria niguo mai maraingira Jacaranda yani maingira na mai makauma na mai riria maramenyire riu ni twamenya oguo ri riu maroka magetwo ni maratuteithia magatinda muthenya mugima guku magetwo ni gututeithia makauma hwaini gutire mai Aikari aya maugite mari na uma kuri na andu makoretwo makimahingira mai kuona nyumba iria mariganitie ni ciamukagira mai ona thengia wacio ugukorwo ciakitwo thutha wa iria maikaraga. Ndio tunaona kuna cartels ambayo wanaingilia kati kwa sababu wanatukatia maji ndio watuuzie maji kwa tankers. Kwa hizo tankers zao zina flow hapa Jacaranda from morning to evening. Na mai matiraga ni tondu ati gutire mai guku kwina mai STT ciakitwo guku the other day Shujaa Mall guku Greenspan guku Phase 8 mena mai guku ri gutwikite ati tutire na mai na ni turari hakanju anene acio ni ndimerite atiriri handu ha gutinda mugituma the same team na ndira confirm thina we hari send a complete different team to my team wege njeru. Aikari aya maugite makoretwo makigura mai ciringi 2,500 o kiumia undu uria uramahinyiriria kuona ni marihaga kanju makiuga ona gwithamba matirethamba ni undu wa thina uria tufacete na mai ri tu investite na mitungi matangi manene 5,000 10,000 digethamba maita meri tondu ndiraigwa ni kwananga ndirananga mai koguo ngucagura gwithamba hwaini kana gwithamba kiroko riu ngacagura gwithamba hwaini tondu ndirathi gukoma kiroko no ndihure na sponge. Pewe maji maana maji ni haki yetu, hatujaoga tunaoga na wipes. Mimi nimejipanguza na wipes wiki mzima kwa sababu hakuna maji. Merumite kenina kuga ciigana ni ciigana makiuga gutiri undu ungi marenda otiga maheo mai makiuga ni mathinikite kuigana ona thengia wao ugukorwo mari na atongoria. Tutirenda story kana Kenya gutiurite gutire miti kirima twi Mount Everest iguru tutirenda story turenda mai na turenda mai kuma mothi muoka turenda mai. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.